na niĩ njuge mũtongoria wothe acio mara rũga makĩrumaga riji maririkane mũthenya no ũrĩkinya na Wanjikũ na mũthenya wa 2027 ũtirĩ haraya. Nĩtũrona kũrĩa kũngĩ kabira iria ingĩ ũrĩa ciraheithia atongoria ao gĩtĩo. Gũtingĩkorwo Gĩkũyũ-inĩ atĩ kana gĩtarũ kĩa Mount Kenya no kuo tũrenda kũruma mũndũ ũrĩa harĩa igũrũ biũ. Ona tũngĩenda gĩtĩ kĩu gĩake nĩ ũndũ kwĩnao ndĩrona makĩandĩka kũrĩa Twitter, ngamona magĩthiũrũrũka, ngamona makĩrugũria ciama ciretwo G7. Ona tũngĩenda tũtingĩmwagithia gĩtĩo nĩ ũndũ gĩtĩ kĩu nĩ gĩikarĩre thaa ici. Gũtingĩkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ angĩ maraingĩra thirikari-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo na broad based government, ithuĩ tũrenda kũingata na kũhũra mũndũ witũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya ta Rigathi Gachagua. Ona ndũrĩrĩ iria ingĩ no itwagĩre gĩtĩo mũno. Koguo ndĩrenda kwĩra atongoria acio mathiũrũrũke, no maririkane 2027 magacoka on ground.